Ngatho cia mwanya ni gucoka no ni ndirehoka no urathie na mbere wega. Samido ni aria kiroko kia umuthi thutha wa Karen Nyamu kumugurira njohi ya hakuhi nuthu milioni kiri kiheo kia muthi wa Father's Day, na Samido ni arakorirwo agikungwirwo ni Karen na njira nene muno muthenya wa ira. Eddy ndanakorwo akionania guikiria Samido ndumiriri o yothe ya Father's Day, no kairitu kao karia gakuru Sharin ni karakorirwo gagikungwira baba wao muthenya wa ira, na Samido repost that short video kairetu gake na Eddy karakorirwo gakimuthondekera on Father's Day. Samido ni aronekana he enjoyed muthenya wa Father's Day, na ni arendaga muthenya ucio gikaikare kuona mwendo wake Karen ni aramukunguire na njira nene muno, na arakorwo akimugurira njohi ya goro muno iria arakiugiria ati ni agukorwo akimutuga. Samido arauga ndarendaga muthenya wa ira niguo 18th of June uthire, akiuga Sunday 18th is still better than Monday the whatever, akiuga ati makoro magicemania na andu kuria Utawara no mashabiki ni makoro makimucogotha muno makimwira umuthi ndagirire gukorwo akiuma nyumba, agirire gukorwo akirelax niguo akinywa gacohi karia kagoro karia aragikorirwo akigurirwo muthenya wa Father's Day niguo ira ni mwendo wake Karen Nyamu. Aingi makimuria kana ni aguthie kioro tondu njohio irari ya besha nyingi muno. Mashabiki ni maikia mawoni ngurani ni undu wa giko kiu kia mwanya muno Karen Nyamu aragikorirwo agika muthenya wa ira akiroria kuri mbabas wake. Make sure you turn on your notification or subscribe niguo hindi ciothe twaikia video ugakorwo uri wa mbere gukinyirwo. Thank you for watching, tucemanie in our next one.